Ngai arenda atĩa na mũtũrĩre waku? Kũrĩ maũndũ marĩa makonainie na mũikarĩre wa mũkristiano. Andũ o anyinyi no-o monaga wendo wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Etĩkia aingĩ, na makĩria andũ ethĩ, nĩmathĩnĩkaga nĩ kũmenya ũrĩa Ngai atuĩte igũrũ rĩa thikũ ciao thĩ ĩno. Aingĩ ao magetwarĩrĩria gwĩtĩkia maũndũ matarĩ ho, metereire kuona imenyithia kuma igũrũ kana kiugo ngoro-inĩ ciao. Aingĩ magaikara na nganja makĩyũria kana hihi nĩmorĩte njĩra, na hihi makeyona ta matagĩrĩire na kwoguo mageciria atĩ Ngai ndakenetio nĩo na magakĩiganĩra harĩa marĩ. Aingĩ ao makarĩkĩrĩria kwaga gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kwaga gwĩka ũũru. Andũ aingĩ ngĩciria matiĩciragia ũhoro wa kwenda kũmenya wendo wa Ngai. Ti kuuga atĩ Ngai arenda ũthiage ũtarĩ na ũmĩrĩru o wothe nĩguo ũmũtĩithie na ũmũkenie. No nĩ kuuga atĩ Ngai ndaroiga atĩ no mũhaka ũcoke na thutha ũgacarie kũrĩa ahithĩte wendo wake. Handũ ha ũguo, Ngai arenda woe ikinya rĩa gũtongorio nĩ wendo wake. Kwaria ma, harĩa kiugo wega na wendo irahutanĩria, ũtugi na kwĩrirĩria igatukana na ũkahota gũthiĩ na mbere na ũmĩrĩru atĩ nĩũreka wendi wa Ngai. Na angĩkorwo riumĩrĩra rĩna njĩra nyingĩ, ũkahota gũcagũra na kwĩhoka wendi wa Ngai akũrathime. Ahibirania 13:20-21. Ngai mwene thayũ, ũrĩa wariũkirie Mwathani witũ Jesũ akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ, o we mũrĩithi ũrĩa mũnene wa ng'ondu, ũrĩa na ũndũ wa gĩkuũ kĩrĩa aatũkuĩrĩire, watũmire kũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene, aromũhe maũndũ mothe mega nĩguo mwĩkage kwenda gwake, o na aromwĩka maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia na ũndũ wa Jesũ Kristũ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgoocagwo tene na tene. Ameni. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ nĩguo ũmenye na wĩke wendi wa Ngai, na nĩguo ũyũ: ũndũ waku ũrĩa wa bata mũno nĩ kwerekeria meciria maku kũrĩ ũrĩa Ngai arenda ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ wega kũrĩ kwerekeria meciria maku kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai ageka, hihi ta mwaka ũmwe kana mĩaka 10 ĩroka. Nĩ wega woe ikinya rĩrĩa, nĩ wega woe kĩrĩa Ngai akũhete ũmũthĩ, tondũ ona gũtuĩka wendo wa Ngai wa rũciũ wĩho, wahota gũkaritũha kana ũrege gũkinyanĩra, na ndũngĩmenya wendo wake wa rĩu wĩho. Ona gũtuĩka no wĩrutanĩrie mũno na ihoya kana hihi Ngai arenda ũhikanie, ũndũ ũrĩa ũroneka wega nĩ atĩ Ngai arenda na ũrĩa atuĩte nĩ atĩ woe ithenya rĩrĩ na maũndũ marĩa mekuo, na mĩrigo ĩrĩa yũkaga na mũndũ ũtahikanĩtie, na ũkoretwo ũkĩhoya ũrikĩirie nĩguo ũmenye wĩra ũrĩa Ngai enaguo waku. Ũrĩa aroiga nĩ atĩ, na angĩkorwo nĩ gũthoma ũrathoma, ĩkĩra kĩyo, thoma tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo wĩnarĩo. Wa mbere 10:13. Maũndũ marĩa mũgeretie namo kinya rĩu no marĩa makoragĩrĩra andũ. No rĩrĩ, Ngai nĩaigaga ciĩranĩro ciake, na ndarĩ hĩndĩ akareka magerio makĩrie hinya ũrĩa mwĩ naguo. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa magerio, nĩarĩmũheaga hinya nĩguo mũndũ akahota kũmetiiria na kũmomĩrĩria. Ũndũ ũrĩa Ngai arenda nĩ ũkũre ũngai-inĩ na mĩtugo yonekane thĩinĩ waku. Tũtimũheithagia gĩtĩo rĩrĩa twerekeria meciria maitũ kũrĩ wĩhokeku wa rũciũ tũgathũkia ũmũthĩ. Rĩmwe wanona mũndũ akĩrega gwĩka tũũndũ tũnini tũrĩa twĩ mbere yake na ageciria atĩ wahota gũcenjia thĩ na kwerekeria meciria make maũndũ-inĩ manene. No mũtũrĩre-inĩ mũndũ aikaraga o ihinda-inĩ rĩrĩ, o ithaa-inĩ rĩrĩ. Wendo wa Ngai nĩ gwĩka maũndũ manini kũrĩ ũrĩa tũngĩciria na no wonanie wendo. Kwa mũhano na kwĩra maitũguo reke ngũthambĩrie indo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kana kwĩnyihia rĩrĩa ũraria na mũrata ũkamwĩra nĩndĩrabatara kũhoya mũhera kuma kũrĩ we. Nĩ ũndũ wa gwĩka tũũndũ tũnini twa gũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ ona ũtamũĩ. Na nĩ ta kuuga ũkegwatĩra wendo wa Ngai na maũndũ marĩa manini akĩharĩria gũgwĩka maũndũ manene. Johana 15:5. Nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ mũrĩ honge, ũrĩa wothe ũgũikara thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake nĩarĩciaraga matunda maingĩ, amu mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka mũtarĩ hamwe na niĩ. Ũngĩtuĩka mwĩhokeku harĩ wendo wa Ngai mahinda-inĩ mothe, mũico-inĩ Nĩũrĩhingia wendo wake matukũ-inĩ maku. Ũira wa ma nĩ atĩ mũtũrĩre nĩ ũngai wa thikũ na thikũ nĩ ũngai wa mahinda. No ona gũtuĩka ndũrona mbere ũrĩa Ngai arenda nawe wĩke na mweri ũmwe, mwaka kana hihi mĩaka 10, hena hinya gwĩciria ũrĩa Ngai arenda wĩke ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũndũ ũrĩa mwĩhokeku na wagĩrĩirwo nĩ kũhe Ngai gĩtĩo o ihinda rĩothe ndangiuga atĩ nĩarathũkia mũtũrĩre wake, nake mũtumia ũrĩa ũcaragia gwĩka ũrĩa Ngai arenda gwĩkwo ndangiuga atĩ nĩathũkĩtie mũtũrĩre wake. Angĩkorwo nĩwathĩkaga mahinda-inĩ mothe mũtũrĩre-inĩ waku, wathĩki nĩguo ũrĩgũtongoragia, ũrũgamĩrĩire kĩhooto hĩndĩ ciothe, na angĩkorwo wĩ mwĩhokeku gwĩka wendo wa Ngai mahinda-inĩ mothe, nĩũgũtuĩka mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai nĩarĩkenagio nĩwe na andũ. Thimo 3:3. Wathĩki na wĩhokeku ndũkanareke ikweherere, ciohage ngingo, na ũciandĩkage ngoro-inĩ yaku. Weka ũguo nĩũrĩkenagia Ngai ona andũ nĩmarĩgũkenagĩra. Tũũra wĩhokete Mwathani ngoro-inĩ yaku yothe. Mũthikĩrĩria, rathimwo mũno ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Ngai wa muoyo arotũtongoria. Thayũ.